Nĩ igongona rĩraihũirwo nĩ gikeno na nduhiu kũrĩa andũ kuma kũndũ gũtiganĩte marokĩte gwĩkĩra wĩira atĩ Pauline Wanjiru nĩagĩa na ũikaro. Wanjiru akiuga nĩ akoretwo agereire maingĩ kuma rĩrĩa mũthuri wake akuire. Ndathi kũu ndia nao makinyonera ũguo kũrera ũhoro wa ciana atĩ ciana nĩ irathiĩ babu ikoima injaga na ngĩingatwo ningĩ kũu. Wanjiru nĩ augĩte mathĩna make mehereirio nĩ ngombo ĩrĩa mũthuri wake oete, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie gũtahwo indo ciake. Rĩu nĩ ndagĩingatirwo na ngĩingatwo na njĩra njũru mũno tondũ ona ndakĩambire ngĩũka indo ciakwa cia nyũmba igĩamba igĩgĩtahwo. Rĩu Wanjiru nĩ augĩte nĩ onete handũ hega gũikara na thayũ, agĩcokeria ngatho kũrĩ arĩa moire mũrigo wake na kũmwakĩra nyũmba ĩno. Niĩ ndirahota kwaria tondũ ona ndiratonya nyũmba ĩyo ngarigwo kana nĩ gwakwa kana nĩ atĩa tondũ nĩ makĩte nĩ ũtugi wa Ngai na rĩu nayo Kameme kũnjoya ũguo tondũ kũrĩa ndĩrarĩ racirĩ ona nĩ kũroiraga. Rĩu Wanjiru nĩ acokeirie Kameme Fm na Kameme Tv ngatho kũgerera tabarĩra ya Njanjo ya mũtũrĩre kuona nĩ ĩteithĩrĩirie andũ aingĩ na njĩra itiganĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, getwo Wangeci wa Ndirangu.